Kiama kia UDA nĩ kĩeranĩire gũkorwo gĩgĩcokereria na ũritũ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ na nĩguo gũcokia riri wake ũrĩa warĩ wa nahau kabere. Mbere ya gĩthurano gĩa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ no mweri-inĩ ũkĩte, amemba kĩama gĩkĩ kuma icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge cia Kirinyaga matabanĩtie mũcemanio wa mwena wa Mwea na ũrĩa mathomithĩtie ũkinyanĩria wa aragania. Sasa tunaenda upande wa ward. Kuna polling station kadhaa karibu 100, position 100 ambazo tukuchagua mtu yeyote. Hizo zinarudiwa tarehe 7 ya March. Hiyo sio kubwa sana, tutawaambia kama ni polling station yako ndio tujitokeze watu wetu wachaguliwe, si ndio? Lakini tarehe 28 mwezi wa 3 ndio tunafanya uchaguzi wa ward. Na kũringana na atongoria maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩire na amemba makĩharĩria kũnyita itemi ithurano-inĩ ici na iria maugĩte atĩ nĩ gĩkorwo ciĩrĩ cia ũma na waragania. Kuja hapa kwa sababu tuko na repeat ya elections ambazo tulikuwa tumezifanya, na hivyo basi hatukupata watu wa kupiga kura wa kutosha, na tunataka wale watu ambao wanajulikana katika sehemu hii. Hivyo basi chama ya UDA imeonelea umuhimu wa kurudia election hizo so that tutapata watu kutoka mashinani ambao watakuwa wanaipeleka agenda ya UDA katika mashinani. Maugĩte atĩ kĩama kĩa UDA nĩ kĩhandĩte wega na kĩrĩ na uge mũnene gũkũ bũrũri-inĩ, makĩũria ang'ethanĩri ao kũmeterera ihinda-inĩ rĩa ũteti rĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Training ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtiathomithĩtio, tũrĩa twathomithio rĩu nĩ tũrakena na nĩ atongoria arĩa rĩu tũgathura nĩ tũrona nya atongoria ega ma kĩama kĩa UDA, atongoria tũgathura mweri 7 na tũkeyumĩria gũkĩra ũguo tweyumĩrĩtie, tondũ already andũ othe nĩ metĩkĩra gũkorwo na kĩama gĩkĩ kĩa UDA na training ĩno andũ othe nĩ manyita. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.